Ni arutwo arĩa maraingĩra form 1 makionania gĩkeno kĩao nĩ kũheyo mathagu ma kũmbũka makinyanĩrie iroto ciao mathomo-inĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Arutwo aya mehotanĩire mweke wa gũthomithio nĩ bengi ya Equity rungu rwa mũbango wa Wings to Fly na wa elimu program ũrĩa ũrahurutirwo nĩ thirikari. Mĩaka-inĩ ĩyo ena tũkoragwo tũkĩmathomithia na tũkĩmasponsor na tuition fee, boarding fees, mbeca cia mabuku, mbeca cia uniform, ona pocket money tumaheaga. Thĩinĩ wa mibango yo yerĩ, arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE marũgamĩrĩirwo mathomo-inĩ mao ma secondary. Kiambu yothe twoya ciana 167. No ciana iria ciĩkĩtie application ciarĩ ciana ta 1,600. Andũ a wendi mwega nĩ maikĩirio ihoya matambũrũkĩrie ciana iria irabatara ũteithio guoko kuona nĩ nyingĩ cirabatara mathagu na citinateithĩka. Department okorwo nĩ county ikinyie hana, CDF ikinyie hana na UNEP ikinyie hana na arĩa angĩ othe maheana tondũ kũraga mwana ũmwe nĩ araheo bursary maita matatũ. Amwe arĩa mateithĩkĩte nĩ makenereire mũbango ũyũ makiuga rĩu mũbira ũrĩ moko-inĩ mao kwagĩrithia rũciũ rwao na rwa angĩ mangĩbatara ũteithio ta ũyũ. My future dream is to pursue law and help other people. I want to thank the Equity Foundation for the opportunity. Ona arutwo kaunti-inĩ ya Garissa matitigĩtwo na thutha gũcama ũtana wa bengi ya Equity. Just commissioned 216 scorers in Garissa County from every sub-county. Ona gũkũ ihoya no kũrĩ mũingĩ na ikundi cinyitane na citeithĩrĩrie arutwo arĩa bataru gũthondeka rũciũ rwao. For the scorers who have been left behind, we were not able to satisfy the need. We still request that they can extend and maybe request to cover more. Kaunti-inĩ ya Isiolo nayo arutwo 98 nĩ marerahĩra kũhoroherio mũrigo wa bithi mũbango-inĩ ũyũ wa Equity na elimu program. Leo Mungu amewabariki, amewapea fursa nzuri na sasa nimepata opportunity ya kusoma. Tafadhali usicheze nafasi. Arutwo hakuhĩ 100 rĩa 15 nĩo maraikĩtie ihoya bengi-inĩ ya Equity kũrĩa 10,705 maraheirwo mweke guothe bũrũri-inĩ. Gĩkĩ arĩ gĩkundi gĩa 12 kĩa Wings to Fly na gĩa kerĩ mũbango-inĩ wa elimu program. We see this as a transformation of a generation of children who could never have ever achieved higher education. Handũ-inĩ ha Iroti TV, njĩtagwo Winnie Kimani.